Hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa macini ya ũũgĩ wa kĩrĩu AI ceceni-inĩ ya Gravity CBC Center Nairobi, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte ũũgĩ ũyũ ũkũhũthĩka kwandandũra meciria ma arutwo a CBC barĩ kũmenya ũrĩa thĩ ĩregariũra kũgerera tekinoronjĩ. Tũhotete kwĩnyitĩra tekinoronjĩ ĩrĩa ya kĩrĩu, no njuge ya kĩrĩu nĩyo tũreta AI, Artificial Intelligence Center, harĩa ciana ciroka gũthoma ũhoro wa mĩthako ũrĩa mangĩ apply mathako mathomo-inĩ, tũcitaga VR virtual reality ũrĩa cingĩtũmĩka thĩinĩ wa mathomo, ũhoro wa sports, ũhoro wa gamification na maũndũ maingĩ. Macini ici na kompyuta iria irĩhũthĩkaga gũthomithia arutwo kũgerera mbica o ũndũ ũmwe na mĩthako irongoreirio kwarabũra rũhonge rwa mathomo bũrũri-inĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo. Andũ aingĩ matiramenyaga ũhoro wa CBC, no ona woka CBC Gravity Center ũgataũkĩrwo biũ ũkona atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa andũ maronaga matingĩhotekeka makona nĩ marahotekeka. Ũũgĩ wa kũhũthĩra kompyuta gũthoma kũringana na ataaramu a gĩthomo marabarĩria mũrutwo gũkorwo akĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na to bũrũri-inĩ amu nĩ nginya thĩ yothe na agakorwo na ũcindani mũnene mathomo-inĩ maya. By use of virtual machines like VR, the learners are able to interact with what they can do practically, but they can do it virtually. Like if it is farming, they can be able to farm virtually, they can do cultivation, prepare a garden, they can plant, they can weed, and that is where the world will be is going. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kũbũra njeki ceceni cia CBC iria ciambĩrĩirie mathomo maya na njĩra ya kũmabe kĩgĩna na kũtheremia mathomo ma ũũgĩ wa macini cia kompyuta kaunti-inĩ ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macĩ wa Ndia wa Mũrĩithi.